Ni njĩtagwo Mimmo, M-I-M to the M-O, na twĩ gũkũ Kikuyu Love Sessions, gũka tũkire kũina nyĩmbo cia Gĩkũyũ tondũ nĩ twendete Gĩkũyũ na nĩ tũramwĩta arĩa mena talent. Twĩna kĩndũ twĩtaga the bed harĩa stage, mũgoka tũkainanĩra tũgakenanĩra, na niĩ ndĩ ta Mimmo nyinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ thikũ ici. Tene nĩ ndainaga cia Gĩthweri na Gĩthũngũ, na rĩmwe nĩ nyinaga, ti atĩ nĩ ndigĩte. Ta kamwe ndĩmũhutĩrie getagwo Kare, maishani mwangu sijampata mkare, na tukĩina kangĩ getagwo Floss na wewe, kani picha piga pose na wewe, mtaani wakuita boss na wewe. Koguo maũndũ tũreka maingĩ biũ, na nĩ tũramwĩta ũkai tũnyitanĩre nĩguo tũkũrie ũndũ ũyũ, nĩguo especially the youth angĩkorwo wĩna talent haha niho hena maũndũ, na especially nyũmba itũ ya Gĩkũyũ. Koguo nĩ tũnyitanĩre nĩ tũkũrie ũndũ ũyũ, na Ngai akĩrĩ mbere, akĩrĩ Ngai mwega. Karibu.